Twambia ro service ito Rufus to heroibo kwa wetu togoria kwaya ona ria kwena urito muingi ona thiini wa uturo tondu utheri waku niguo twaragira tugakogoca Ngai ni undu utheri ucio waku ni utwanite hamwe na ithui kuma ria turanjirie mweri wa gatandatu riu mwathani uthiete guthira ti hinya witu no ni wega waku ni undu nwokoretwo tumurekeire no gatutongoria twagucokeria ngatho ni undu wa turehe thiini wa githomo giki gia Gikuyu muthenya wa umuthi witikire Ngai gukorwo hamwe na ithui uria wothe tugwika urehe riri no goci kuri we nakio kirathimo kigia iguru itu gitutongorie thiini wa service ino ya ngwataniro theru na nigetha mwathani tukianyura na mugate ona tukiigua kiugo giaku tugithoma mathomo tukiina nyimbo ria tukuina tugikwira mabataro maitu Ngai ugie iguru ritu ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu tuikare thi tuthi na mbere na mahoya gucukura kwa ngwataniro ya theru Davitu iguru ritu ria kuria murotha maki waku oke ndete wene wiko guku amen. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we na momeria mao mothe ni mamenyetwo niwe ningi uti maundu mahitho to itherie meciria ma ngoro citu na undu wa gwikira rwaku muthe thiini wacio nigetha tukwendage
tugoca ritwa rĩaku rĩamũre twatwa nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Gũthoma maathani na inyuĩ nĩ mũgũcokia harĩa thutha-inĩ. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani mothe ngoni twagũthaitha. Ngai nĩ aririe mohoro maya akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ mwathani Ngai waku, ndũkanage na ngai ingĩ tiganie, ndũkanethoreke mũhiano mwacohie kana mũhiano wa kĩndũ gĩothe gĩkũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩgũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩrĩa kĩmainĩ me mũhuro wa thĩ, ndũkanacinamĩre kana ũcihoe. Nĩgũkorwo niĩ ndĩ Jehova Ngai waku, ndĩ Ngai wĩ wĩiru, ngakinyia ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ rwa kana andũ arĩa mathũire, no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakaiga mũndũ ehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Ririkana mũthenya wa thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ geka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria nene na indo ciothe irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩhuruka mũthenya ũcio wa mũgwanja na akĩwamũra mũthenya ũcio wa thabatũ. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe maũtũrobũrĩtwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacumĩke nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Twĩ hamwe. Tũikarĩte ũguo tũkũhoerwo na ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ thutha wa ũtatũ. Mwathani, we ũtagaga gũteithia na gwatha andũ arĩa ũreraga magwĩtigĩrĩte, makũrũmĩrĩire na makwendete. Tũikarie twagũthaitha na gũtũikaria kũrĩa kwega gwaku, na ũtũme atĩ twĩtigagĩre na twendage hingo ciothe rĩtwa rĩaku rĩamũre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya. Tũgamĩra igũrũ tũigue tũgĩthomerwo thaburi ya mũthenya. Thaburi tũkũmĩona thaburi 77. Twanjĩrĩrie na kamũhari kau ka mbere na ga kerĩ, tũcoke tũrũge tũthiĩ kamũhari ga 11 nginya kamũhari ka 20. Namba cia kuona narua nĩ 701. 71. Thaburi 77 kamũhari ka mbere na ga kerĩ, tũcoke tũrũge kamũhari ga 11 nginya kamũhari ka 20. Nĩ Ngai ngũkaĩra ndĩmũiguithie mũgambo wakwa, ĩni mũgambo wakwa nĩ Ngai ngũiguithia, nake no akĩndegere gũtũ. Mũthenya wa mĩnyamaro yakwa nĩ Mwathani ndakĩrongoririe, guoko gwakwa kwaraire kwarĩtwo na gũtiregere, ngoro yakwa ĩgakĩrega kũhorereka. Kamũhari ga 11. Kwĩririkania nĩ ngwĩririkania mawĩko ma Jehova, amu ngũkĩririkania maũndũ maku ma kĩgeganio marĩa wekaga tene. Ngwĩrurumia ũhoro wa wĩra ũcio waku wothe, mĩkĩrĩro yaku ndĩkĩhehe ũhoro wa ũrĩa ĩtariĩ. Njĩra iria ũgeraga we Ngai no ya ũtheru-inĩ, nĩ Mũrungu ũrĩkũ ũkĩrĩ mũnene ta Ngai? Werĩ nĩwe Mũrungu ũrĩa wĩkaga maũndũ ma kĩgeganio, nĩ ũmenyithanĩtie hinya waku thĩinĩ wa irĩndĩ cia thĩ. Guoko gwaku nĩ gũkũũra wakũũrire kĩrĩndĩ gĩaku nakuo, o cio ciana cia Jakubu na cia Jusufu. Maĩ ma iria-inĩ nĩ makuonire we Ngai, maĩ macio nĩ makuonire makĩigua guoya, kũu kũrikĩru gũgĩkĩinaina. Matũ namo magĩitũrũra maĩ ofo, kũu igũrũ nĩ kũruruma kwarurumaga, mĩguĩ yaku nayo ĩkarũthũkanga. Mũgambo wa ngwa ciaku nĩ kĩhuhũkanio-inĩ
wagambagira heni igakimurikaga mabũrũri thĩ ĩkĩrika gũthingitha ona gũtetema ĩgĩtetema njĩra yaku nĩ iria-inĩ yagerire mĩirigo yaku ĩgathiĩra o kũu maĩ-inĩ macio maingĩ namo makinya maku matingĩatuĩrĩkire watongoririe kĩrĩndĩ gĩaku ta ũrĩa rũũru rũtongoragio ũgĩgĩtwara na moko ma Musa na Haroni ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen tũikare tũgĩthomera ciugo cia waraka tukuona waraka kuma Galatia 6 kwambĩrĩria hau 1 nginya 10 Galatia 6 kwambĩrĩria hau 1 nginya 10 na namba cia kuona na ihenya nĩ 1327 13:27 Ariũ a ithe witũ mũndũ angĩkorwo ahĩtĩtie ũndũ ona ũrĩkũ rĩ inyuĩ mũkoragwo mwĩna roho mũcokagĩrĩriei mũhoreire ngoro wĩmenyagĩrĩre we mwene ndũkae kũgerio onawe ũthanagĩriai o mũndũ na ũrĩa ũngĩ maũndũ marĩa mamũritũhagĩria nĩgetha mũgĩka ũguo mũhingagie watho wa Kristo nĩ gũkorwo mũndũ o wothe angĩtua atĩ nĩ mũndũ ma rĩrĩa arĩ mũndũ hatarĩ rĩ nĩ kwĩhenia ekwĩhenia nĩ kaba o mũndũ arorage wĩra wake mwene na hĩndĩ ĩyo rĩ mũndũ wake wa kwĩrahĩra nĩ ũgakorwo wĩ wake we mwene na ti wa mũndũ ũngĩ tondũ rĩ mũndũ o wothe nĩ arĩkuagĩra o mũrigo wake mwene na rĩrĩ nĩ wega mũndũ ũrĩa ũkũrutwo ũhoro wa Ngai magayanagĩre na mũmũruti indo ciothe njega mũtikanahenio Ngai ndangĩnyũrũrio amu kĩndũ o gĩothe kĩrĩa mũndũ ekũhanda no kĩo akagetha nĩ ũndũ rĩ mũndũ ũrĩa ũkũhanda o maũndũ ma kũguna mwĩrĩ wake we mwene rĩ ũcio nĩ kũgetha akagetha ũhoro wa kũbutha umanĩte na mwĩrĩ ũcio wake no ũrĩa ũkũhanda maũndũ ma gũkenia roho rĩ ũcio nĩ akagetha muoyo ũtagathira umĩte kwĩ roho ũcio ningĩ tũtikananogio nĩ gwĩkaga wega nĩ ũndũ twaga kũrwo nĩ hinya nĩ tũkagetha hĩndĩ ĩrĩa yerekereire yakinya akĩrĩ ũguo rĩ o rĩrĩa rĩothe tuona ihinda rĩagĩrĩru nĩ twĩkage andũ othe wega na makĩria andũ a nyũmba ya arĩa metĩkĩtie gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai nĩ ngatho kũrĩ Ngai yende mbele injili yo yende mbele injili ya Yesu yende mbele injili yo yende mbele injili ya Yesu ndio maana tunasema yende mbele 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 naguo horo ũrĩa mwega ta ũrĩa wandĩkirwo nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru wetagwo Luka mũrango ũcio wa 9 tũkĩambĩrĩria kamũri ka 51 ũhoro mwega ta ũrĩa wandĩkirwo nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru wetagwo Luka mũrango ũcio wa 9 kamũri ka 51 arĩa magĩkorwo na irekanĩro iria nyitithanĩtie page 1181 The Gospel according to St. Luke chapter number 9 reading from verses 51 na nĩ ngũthoma na gũkinya atĩrĩ rĩa matukũ make magũtwara igũrũ makuhĩrĩirie kũhinga
agĩthiĩ arũngĩrĩirie arorete Jerusalemu, akĩrekia rekio ake mathiĩ mbere yake, nao magĩthiĩ magĩtonya itũũra rĩmwe rĩa Samaria magathondeke handũ, na andũ a kũu makĩrega kũmagwata ũgeni, nĩgũkorwo nĩmonete atĩ marorete Jerusalemu. Na rĩrĩ, arutwo ake Jakubu na Johana mona ũguo makĩmũũria atĩrĩ, Mwathani, nĩ ũkwenda twĩtie mwaki ume igũrũ ũmanine o ta ũrĩa Elija ekire? Nowe akĩhũka akĩmang'ethera akĩmera atĩrĩ, mũtiũĩ roho ũrĩa mũrĩ naguo ũrĩa ũtariĩ, tondũ Mũrũ wa Mũndũ ndokire kũnina mĩoyo ya andũ no kũmahonokia. Magĩgĩthiĩ mũciĩ ũngĩ, na hĩndĩ ĩrĩa mathiaga marĩ njĩra, mũndũ ũmwe akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ngũkũrũmĩrĩra kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, mbwe ina marima, ona nyoni cia rĩera-inĩ ina itara, no rĩrĩ, Mũrũ wa Mũndũ nĩ handũ ha kũiga mũtwe. Agĩcoka akĩra mũndũ ũngĩ atĩrĩ, nũmĩrĩra. Nake mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, njĩtĩkĩrie nyambe thiĩ ngathike awa. Nowe akĩmwĩra atĩrĩ, tiga arĩa akuũ mathike akuũ ao ene, nowe thiĩ ũkahunjie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Na mũndũ ũngĩ nake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ngũkũrũmĩrĩra Mwathani, no amba ũnjĩtĩkĩrie thiĩ ngoigĩre andũ arĩa marĩ a gwitũ ũhoro. No Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ o wothe angĩnyita mũraũ na acoke arore na thutha-rĩ, ndagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka wa ũthamaki wa Ngai. Ici nĩcio ciugo cia injiri, na injiri no ĩrathiĩ na mbere. Tũrũgamĩte ũguo twĩtĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea, tukiuga twĩ hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, wa indo ciothe cionekana itonekaga, na ngetĩkĩra Mwathani Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarĩ wa mũmwe, waciarĩ mbere ya na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarĩ ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũritũ wa andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciara mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, nirwo agĩthikwo nĩ atatũ akĩriũka tarĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na waikare guoko-inĩ ũkoro kwa Ngai ithe witũ, nake nĩagacoka ona acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na Mũriũ tũrĩ na akagocwo, na ũrĩa waragia na twana twa anabii, na ngetĩkĩra kanitha ũmwe Katholiko, na nĩ ũmwe na watũmwo, na ngetĩkĩra ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, na ngetĩkĩra wakuo na wa muoyo rĩrĩa igoka. Amen. Nĩ ũndũ ũcio gĩtũme ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ othe, nĩgetha monage ciĩko cianyu njega, nao magocage Ngai ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Tũrũgamĩte ũguo, tũrige gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragia kũgoca Mwathani, moke matongori kũgoca Mwathani na nyĩmbo cia kwambararia Ngai, na nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai, na tũthaithe Ngai na tũmũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ. Gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragia kũgoca Mwathani, moke mũtongori kũgoca Mwathani, tũkĩambararia Mwathani. Wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario Ngai wa ngai ciothe, nĩ ũrĩ hinya Ngai wa ngai ciothe, nĩ ũrĩ hinya Ngai wa ngai ciothe, nĩ ũrĩ hinya wĩkĩhoti Ngai wa ngai
Para
tuoka mbere yaku Ngai gukwira ni wega Ngai ni wagireire nĩ thengio Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai nĩ thengio Baba twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene tũgĩgũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ gũkorwo o mũndũ nĩ ũmwarahũrire na mĩhũmũ yaku Ngai nĩ gũkorwo o mũndũ nĩ ũmũkinyithirie nyũmba ĩno yaku Ngai tugakwira ni wega orogocwo Mwathani ni thengio Baba igũrũ rĩa maũndũ marĩa marathiĩrĩra bũrũri-inĩ witũ Ngai Jehova nĩ tũrakũbatara Ngai nĩ tũrakũbatara makĩria Jehova igũrũ rĩa bũrũri witũ Ngai nĩgetha maũndũ marĩa mothe marathiĩ ma campaign Ngai nĩ twakũnengereria Ngai tũtarĩ nawe Ngai tũtingĩhota Jehova tũtarĩ nawe gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ ithe witũ wa igũrũ nĩkĩo tuoka gũkwĩra we nowe ũngĩtũthurĩra mũthamaki Jehova we nowe ũngĩtũthurĩra atongoria arĩa twĩ nao mũthamaki wĩihũirwo nĩ tha Ngai nĩ twakũnengereria maũndũ mothe ma bũrũri Ngai gwatana ma mĩciĩ itũ mũthamaki wĩihũirwo nĩ tha Ngai mĩciĩ ĩkaritũha Ngai no tũtarĩ nawe Ngai tũtingĩhota Jehova tũtarĩ nawe gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ ithe witũ Jehova nĩ tũrakũbatara makĩria Jehova nĩ tũrakũbatara gwatana cukuru citũ Jehova gwatana ciana iria ithomaga kuona athimũ Jehova Ngai witũ tonyerera ciana citũ Mwathani Ngai twohoranie ciana citũ na maũndũ matagĩrĩire Ngai twaherania ciana citũ na magongona matagĩrĩire Ngai ciana citũ nĩ cirarutithio magongona mataramenya Ngai twaciĩtia nyũmba-inĩ yaku Mwathani twaciĩtia nyũmba-inĩ yaku nĩyo rĩũrĩro rĩaku Jehova nĩ wega igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai gwatana makanitha maitũ me moko-inĩ maku Ngai we nĩwe waheanire nyũmba ciaku tũkage kuo Ngai na nĩgetha tũrehage mabataro maitũ Ngai cũthĩrĩria mũndũ wothe ũkinyithirie magũrũ make gũkũ Ngai woi Jehova tuohore mĩrigo Mwathani mũndũ wothe ũkire gũkũ ena mũrigo Jehova ndũkareke acoke gwake na mĩrigo ĩyo Ngai nĩwe twarehera maũndũ mothe Jehova maũndũ mothe me moko-inĩ maku Ngai Jehova kwĩna andũ arwaru Ngai me mĩciĩ-inĩ ona angĩ me mathibitarĩ-inĩ Ngai ona angĩ Baba itũ me maondi me ICU Ngai tonyerera mũthamaki o mũndũ ũmũhonie Ngai awa mũthingu gũtirĩ mũndũ ũtarakũbatara Ngai Jehova we nĩwe ũhonanagia mĩrimũ yothe Ngai twagũtũma odi-inĩ ciothe Mwathani ona arĩa maremirwo gũka nyũmba-inĩ yaku nĩ kũrwara Mwathani ona angĩ marĩ gũkũ nĩ maranyua ndawa Ngai twĩka ndawa icio ciũmahonie Jehova weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Mwathani twetiganĩria moko-inĩ maku Ngai macio me hinya na ũhoti wothe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twahoya Amen. Wa Ngai ciothe wĩ mũtheru Ngai wa Ngai ciothe wĩ mũtheru wambarario Ngai wa Ngai ciothe wambarario Ngai wa Ngai ciothe wambarario he mũndũ twarĩkana ngũmwamũkĩra kanitha ũmũthĩ ndiĩkaga nĩ okire mũirĩtu twarĩkana mũtumia mwĩthĩ twarĩkana ngũmwamũkĩra kanitha ũmũthĩ mwarĩ wa Njeri wambarario Ngai wa Ngai ciothe wambarario Ngai wa Ngai ciothe wambarario mũnene Ngai wa Ngai ciothe wambarario Ngai wa Ngai ciothe
arĩ na riatha itũ mũndũ ũyũ ũrũgamĩte haha mbere ya kanitha nĩ ekwenda kwamũkĩrwo kanitha-inĩ wa Anglican. Mwĩgwĩtĩkĩra ndĩmwamũkĩre? Aya kĩroe na gũkũ mbere. Itanakwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha wa Anglican nĩ ngũkũria maũndũ marĩa makoniĩ magĩrĩire ma bata mũno marĩa magũtũma makonainie na wĩtĩkio waku thĩinĩ wa Ngai ona hamwe thĩinĩ wa Ngai ũcio tatu ũrĩa ũbatithirio nĩ wake. Na nĩ ngũkũria maũndũ maya. Rĩrĩ nĩ wĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩ wĩtĩkĩtie wĩtĩkio wa Kristiano ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa maandĩko ma atũmwo. Nĩ wĩtĩkĩtie. Na atĩrĩrĩ, nĩ wĩtĩkĩtie atĩ kanitha wa Anglican nĩ kĩga kĩmwe gũkũ thĩ, gũkũ Kenya, gĩa kĩga kĩmwe gĩa kanitha ũrĩa mũtheru wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo. Nĩ wĩtĩkĩtie. Na atĩrĩrĩ, nĩ wĩtĩkĩtie ũtungati wa mabishofu, atungatĩri na arĩithi ao, na ningĩ nĩ wĩtĩkĩtie atĩ thakramenti ya ũbatithio na ya ngwatanĩro ciumanĩte na kũrĩ Kristo. Na atĩrĩrĩ, nĩ ũgũtuĩka mũrũmu wa kanitha wa Anglican na wathĩkagĩra ũrutani na ũtarani ũrĩa wothe ũrĩtaragwo maũndũ-inĩ mothe mama, na ũnyitanagĩra na Kristiano arĩa angĩ gũthathaiya Ngai, na ningĩ kũmemerekagia injiri na wĩra ũrĩa ũngĩ ũkoniĩ kanitha. Nĩ ũrĩkaga ũguo? Kei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ũkũhete wendo na ũhoti wa gwĩka maũndũ macio mothe, arokũhe wega wake na hinya wake na ũhingagie. Ningĩ arokinyania wĩra mwega ũrĩa ambĩrĩria thĩinĩ waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Niĩ mũtungatĩri Geoffrey Kenyanjui nĩ ndakwamũkĩra we Mercy Wambui thĩinĩ wa kanitha wa Anglican gũkũ Kenya na thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Anglican thĩ yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ningĩ tũmaga ũtheri waku ũthere andũ othe nĩguo monage mawĩra maku mega, nao magocage Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa ũrĩtungatagĩra Mwathani na ũmwendage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Kei tũhoe. Ngai Ithe witũ, we watũmire arutwo aku amwe makue nĩ ũndũ witũ na ũgĩcokia ngwatanĩro itũ na ũndũ wa kũriũka gwake. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ wetĩkĩra ndungata ĩno yaku Mercy ĩrĩa twarĩkia kwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha wa Anglican. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũthaithana kwayo kũrehage umithio wa kĩroho na ũteithio kũrĩ ithuothe na kanitha waku, ahũthagĩra iheo ciake ciothe iria arĩtungataga nacio thutha ũyũ nĩ ũndũ wa kũmemerekia ũthamaki waku gũkũ kũrĩa guothe ũrĩtũmaga thiĩ. Ũtũmage Mwathani akũgocithagie na mũikarĩre wake na atuĩke ũmwe wa ndungata ciaku thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũrĩa kũngĩ guothe angĩtuĩka kanitha-inĩ wa Anglican, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kameme oige ũrĩa etagwo na itũra rĩake nĩgetha itũra rĩu rĩmwamũkĩre. Mũrĩega kanitha, Mwathani agocwo. Hamarĩtwa nĩ Mercy Wambui, nyumĩte gũkũ Ndenderu na ndakena nĩ gũtuĩka mũrũmĩrĩri mũrũmu wa kanitha wa ACK. Ndathoma kanitha wa Catholic ya Ndenderu St. Francis, no rĩu kuma ũmũthĩ ndatuĩka mũrũmĩrĩri mũrũmu wa St. Andrews. Aya nĩ warwaka zone. Hithi ndũrĩkwa Jerry. Jerry ha? Eko Jerry. Ndanoka kũrehe mwarĩ kanitha. Wanjambi ndũkĩrehe mwarĩ guo. Ito mwarĩ guo nĩkĩ? Aya nĩ wa itũra rĩa Rwaka. Mwene wa itũra rĩa Rwaka ndũgĩũke nĩgetha andũ a Rwaka mwamũkĩre mũtumia ũcio. Mũnene wa Rwaka.
na andu aroaka mutigioke mukigocaga Ngai. Ndakenire riria manjirire, ndakenire riria manjirire, ndakenire riria manjirire, nituthie nyumba-ini ya baba, nituthie nituthie tuthie nituthie tuthie nituthie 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 nyumba-ini ya baba. ano andu arwaka ano arwaka arani manjirire nyirang'ang'a riria manjirire nituthie ya baba nituthie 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 ino no arwaka ino no arwaka ucio arwaka wi hau ikarite meko andu arwaka ndenda andu arwaka moke haha nigetha magoce mwathani makigoca ni undu wa mutu gutiri angi arwaka Ngai Ae Immanueli abokera bokera icio ojijinde wako nikone arere womothe na rucio nginya tene uguo tũhũraga gũtirĩ ona ũmwe ngĩng'ethera maragia na mĩeo Judasi atene wathire wĩonanie ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ gĩa rere ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nĩkuonete ciama nene ũkaringa gĩcionaga athuri ũkamahonokia na atumia anake na airĩtu ũrogocwo ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ gĩa rere ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ngora rĩmwe ndingĩtigĩra ngaigua guoya rũrĩa wakĩĩire nĩguo ndorie kana nyitĩte guoko ngomĩrĩria ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega gĩa rere ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndungata yaku Ayubu we nĩageririo mĩrimũ yarĩ mĩritũ nĩatoririe akĩgerio na mwĩrĩ wake
na indo ciake ndaigana turugame na iguru nigetha twikirwo service ya gucokia ngatho ni undu wa kuheo mwana na werora haha Rufus twikire service ya gucokia ngatho ni undu wa kuheo mwana Kai Jesu ni mwega atwendetio nioimire iguru agioka guku niathecirwo ni andu na niathinirio akiũragwo tondu wa niĩ nawe Mwathani aroikara na inyuĩ tunganĩte ha mbere ya Ngai tunyitane na mutumia gucokia ngatho ni undu wa kurathimwo na kĩheo kĩa mwana ningĩ ni undu wa kũgitĩra mutumia ũyũ kũrĩ ũgwati wa kũgĩa mwana tuikare thĩ tuthi na mbere na mahoya rekei tũhoe Ngai mwene hinya wothe nĩ twaiga nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo ningĩ nĩ twaiga nĩ wega tondũ wa ũrĩa ũtũkenagia na ũndũ wa gũtũma tũtuĩke aciari na areri a ciana ona kũrĩ na moritũ nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mwana ũyũ ũrĩa ũheanĩte kũrĩ mũtumia ũyũ na mũthuri wake Rotanoka na ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ rĩu arĩa oka gũgũcokeria ngatho tũma ngatho citũ na ũgooci wa ngoro citũ ikinye gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene twakwĩnyihĩria na twagoca rĩĩtwa rĩaku tondũ nowe wiki mũtheru na nowe wiki wagĩrĩire nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ tondũ wa ũrĩa Jehova Ngai witũ arĩ mwega mũno cokeria Ngai ngatho tondũ nĩ mwega arĩa othe etigĩri Jehova nĩ moige tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova tiga Jehova amenyeire itũũra nĩ tũgũkĩra kĩroko tene kũrĩaga irio ciaku na mĩnoga ciana nĩ igai riumĩte kũrĩ Jehova ta mĩigua iguoko kwa njamba kũrathimwo nĩ ũrĩa thiaka wake ũirĩte o ũguo Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru mutumia akĩrũmwo nĩ aigua kĩeha nĩ ũndũ hingo yake nĩ nginyu no rĩrĩ arĩkia gũciara kana ndacoka kũririkana ũrĩa ararĩ naruo nĩ gwĩkenagĩra tondũ nĩ gũciarĩtwo gũgoka thĩ mwana Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ tũgũcokeria ngatho na tũkagoca rĩĩtwa rĩaku rĩamũre nĩ ũndũ wa kũrathima ndungata ĩno yaku na kĩheo kĩa mwana ũyũ ningĩ nĩtũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhonokia mũtumia ũyũ kũrĩ ũgwati wa kũheo mwana nĩ wega nĩ ũndũ wa mwana ũyũ Ngai twahoya ũmũrathime na ũtwaranage nake mũkũrũ-inĩ wake wothe ũkĩmũgitagĩra kũrĩ mĩtino ya mĩthemba yothe tũma mwana ũyũ akore na njĩra ya gwĩtigĩra we Ngai na gũkwenda ningĩ agatuĩka mũndũ wa bata wa kwĩhokerwo maũndũ manene ningĩ nĩtwahoya atĩ mũkũrũ-inĩ wake atuĩke wa gwĩthema ndundu ciothe iria itarĩ njega na atĩ acaragie arata arĩa ega matarĩ a kũmũhĩtithia ĩtĩkĩra kũmũhe maũndũ maya mwathani nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo na rĩkumagio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ hotithagia mũciari ũyũ wa mwana ũkorera mwana na njĩra ya ũkristiano ningĩ akore kĩmwĩrĩ na ningĩ na kĩũgĩ akenage nĩwe Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa ũgoci waku ũrĩa woigire rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ tigai gũcikania nĩgũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ arĩa matarĩ tacio twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ Ngai rathima kĩheo gĩkĩ kĩrĩa kĩheo nĩ mũtumia ũyũ gĩa gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwathani wamũhatũrire hĩndĩ ĩrĩa agĩaga mwana mwathani ndoĩ kĩrĩa gĩgoka no Ngai nĩ watũmire one mwana ũyũ mwathani na rĩu nĩoka nyũmba-inĩ yaku gũgũcokeria ngatho na toguo mwathani twahoya ũrotũma kĩheo gĩkĩ aheana gĩtuĩke gĩa gũtũma mahoya mau twahoya makinyanĩre na mwana ũyũ akũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na agatuĩka wa kwĩhokerwo maũndũ toguo mwathani twahoya
ningĩhotithie mũciari ũyũ na ithe kũrera mwana ũyũ na njĩra yagĩrĩire, na nĩgetha thutha-inĩ Mwathani maheage mwana ũyũ kĩrĩa kĩagĩrĩire, na nĩgetha mwana ũyũ ndakanerire gũka thĩinĩ wa thĩ, kĩamũkĩre kĩo gĩgĩthiĩ ũtungata-inĩ waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Mwathani, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Kanitha, Mwathani mũgitĩre kũrĩ mĩrimũ, Mwathani mũgitĩre kuma kwĩ mĩtino ya ũnyinyi, tũma arerwo na akũre wega, tũma akũre na kĩũga, ningĩ arĩ na ũũgĩ mũingĩ, tũma agatuĩka mũkristiano mũrũmu kũna wakumbũraga Jesu, mweheri mĩtino yothe njĩra-inĩ ya mũkũrĩre-inĩ wake. Amen. Thiũgaikare thĩ. Tũkũria yuthi moke magoce Ngai na rwĩmbo. Yuthi marĩkia tũrie athuri othe nao moke magoce na rwĩmbo, tũrĩkie na kwaya. Andũ ethĩ, athuri othe, tũrĩkie na kwaya. Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa makwa nĩ Martin Mbuthia wa Maina. Rũcinĩ rwega ndĩ mũhonoku na ngenda Kristo nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũhe mweke wa kũmũtungatĩra rĩu na ũnini ũyũ ndĩ naguo na matukũ marĩa mothe ngũtũũra thĩ ĩno. Twĩ haha twĩ ta gĩkundi kĩa yuthi na twĩ na rwĩmbo tũkũmũinĩra na nĩ mũkũrathimwo. Kũhonokania nĩ gwaku we Mwathani, na wĩriragĩria mũndũ wothe akũmenye, agũtaũkwo na menye mĩthiĩre yaku, no nene waku na hinya waku Ngai. Kũhonokania nĩ gwaku we Mwathani, na wĩriragĩria mũndũ wothe akũmenye, agũtaũkwo na menye mĩthiĩre yaku, no nene nyumbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyumbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Itakĩrĩ na waku mũtheru, ingĩhota gũkũmenya mwathi wakwa, ndeithia kwĩnyihia na gũtũũra ndĩ mũthingu, nĩguo roho wakwa tũũre thĩinĩ wakwa. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Ngai akwaga gwĩtigĩra maũndũ mathĩ, no gwĩtigĩre Mwathani we mũnyũmi, ũndeithie nyũmĩrĩrie kinya mũthia, mũtũũrĩre ũyũ nĩguo ndikanaconoke. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani.
Jesu wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na Mwathi Jesu twatigia hanini twambate igũrũ twarana na Mwathi Jesu nĩguo tũgatũũra tene ona tene twarana na Mwathi Jesu twarana nake twarana na Mwathi Jesu wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na Mwathi Jesu. Asanteni sana. Twarana nake twarana na Mwathi Jesu wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na Mwathi Jesu twambate igũrũ twarana na Mwathi Jesu tũgakinya tene ona tene twarana na Mwathi Jesu. wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na Mwathi Jesu twarana nake twarana na Mwathi Jesu wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na Mwathi Jesu.
Thengio muno kwaya na ngacitå cia rũma tũtingĩenyenyio nĩ maũndũ mothe makũmbĩ mĩrimũ moritũ tondũ tũhandĩtwo na ngai-inĩ ya Jesu. Senior citizen moke nĩgetha magoce ngai na rwĩmbo, na nĩ twarĩkanĩire aramithi mũndũ wothe wĩna mĩaka 65 gũthiĩ na igũrũ nĩ tũkona ngwatanĩro ya senior citizen. Koguo if you are there soldier ndikuonaga ũgĩũka senior citizen nĩ ũkinyĩtie mĩaka ĩyo soldier aramithi thaa 4. Thank you muno moko-inĩ ma mwathani niho tũngĩrũgama wega rĩu twĩtĩkĩre arĩa tũrĩ akũrũ seniors tũgetĩkĩra gũka fellowship every Thursday thaa 4 tũkanyitanĩra hamwe na andũ aya na tũrĩ aingĩ mũno arĩa tũkĩrĩtie mĩaka 70 65 rĩu tũkĩnyitanĩre ngurubu-inĩ ĩno gũka kũgoca mwathani. Tũkũria church wothe na tũnyite ũgeni.
endo akwa na arata akwa thiini wa mwathani ria ndimugeithie na ngeithi ciega cia mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega rĩngĩ marĩtwa makwa tagwo Cudi wa Kĩnuthia mahinda maya nĩngeneire mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ guokaga gwake gwatha koragwo kwĩ mwena-inĩ wakwa ti hinya wakwa kana ũũgĩ wakwa ndakinya hau arendo wakwa handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ arĩwe area dean wa ndina rĩno ya Ndenderũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha kamweke gaka reke indĩkoe ndĩkĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte thĩinĩ wa service ĩno mũndũ eigue harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya hau nĩ twendaga kũmenya kana twĩna ageni mumĩte nja ya palace nĩgetha marũgame na igũrũ tũkĩmone na tũkĩmahe ngeithi na matũgeithie akorwo nĩ kũrĩ people. Thank you. Twatuĩka gũtirĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ na nĩmũĩ nĩ twendete ageni no nĩtũkũgatha Ngai mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe wendo na gwĩtĩkĩra hinya na agatũĩtĩkĩria tũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩũka kũrĩa tũmenyerete o kiumia nĩgetha tũkĩmũgathe. Mũngĩnjĩtĩkĩria no ngwete o kaũndũ kanini kegiĩ mwako ndĩna rũtha rwa area dean njuge nĩ tũkũgatha Ngai o rĩngĩ tondũ nĩ mwĩ kiumia gĩkĩ tũkorwo tũgĩciria ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩkia kũgita na ũhoro ũcio nĩ ũthiĩte wega mũno kũringana na mũbango ũrĩa tũbangĩte na rĩu nyũmba kanitha witũ nĩ mũgitĩku harĩa hatigarĩte no ha rũciũ gwĩka final touches koguo tũngiuga nĩ tũrĩkĩtie kũgita tũtirahĩtia eti wegai mũtikĩhũre rũhĩ twaigua nĩ tũrĩkĩtie kũgita na nĩ twaigire twagita tũkwenda kũhama gũkũ tũthiĩ kanitha ũcio mwerũ. Kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ ndamwĩrire tũkwenda gwĩkĩra ndirisha na tũkĩmũhoya kũringana na ũrĩa mũndũ agũteithio nĩ Ngai athiĩ akĩharagĩria nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ndirisha. Nĩ nyingĩ mũno no tondũ na ithuĩ tũrĩ aingĩ tũngĩũmbanĩra ti itherũ ndirisha icio nĩ igwĩkĩrĩka. Nĩ tũĩ athuri othe nĩ merutĩire gwĩkĩra mĩrango ya nyũmba ĩyo nĩ meharĩirie tũngĩnyitanĩra nao mekĩre mĩrango na ithuĩ andũ aya angĩ tũnyitanĩre twĩkĩre ndirisha gũthama nĩ taibu cia rĩa ritho twĩ hamwe tondũ tũngĩkĩra ndirisha ndikuona he kĩgiria kĩngĩ gĩa gũtũma tũingĩre kũu. Koguo nĩ ihoya ritũ tũthiĩ tũkĩhoyagĩra ũhoro ũcio o tũrĩa tũtũrĩte tũhoyeire nyũmba ĩyo ĩthiĩ na mbere gwakwo wega o noguo tũgũthiĩ tũkĩmũhoyaga na tondũ nĩ njĩra ya gĩtwari ĩtĩkĩra kũigua tha tondũ kanitha ũyũ nĩ waku ũheane gĩcunjĩ gĩaku nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa ndirisha nĩgetha tũingĩre tũrĩkagie twĩkuo. Ĩtiguoi nĩ twetĩkanĩria na tondũ nĩ muona athuri nĩ aingĩ mũno ĩti aingĩ koguo kanitha nĩ mũrathime wĩna atumia aingĩ wĩna ciana nyingĩ na wĩna athuri ndikuona kĩrĩa gĩkũgiria tũtwarithie kanitha na mbere ũhoro ũcio wa development tondũ mũndũ nĩ agaĩirwo o gĩcunjĩ nĩ Ngai na kĩrĩa waheana na njĩra ya gĩtwari ũkamenya guoko kũrĩa kũheanaga nĩkuo kwamũkagĩra. Koguo Ngai tũheane nĩ ũndũ wa mwathani na twatua gwĩka maũndũ maitũ tũgeka nĩ ũndũ wao na of course nĩ marĩa mega. Ngai amũrathime. Thank you once again nĩ ũndũ wa kũndora na gũthikĩrĩria. Endo wakwa thĩinĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega rĩngĩ. Hangĩkorwo he mũgeni rĩtwa rĩakwa nĩ Peter Njoroge wa mwendia na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Maũndũ marĩa twĩnamo mahiana ta ũũ. Ngwatanĩro cia kiumia gĩkĩ tũrorete igũkorwo ihiana ta ũũ. Cell group ya Gĩtuamba
magakorwo magĩthiĩ ngwatanĩro kwa Laban Kamau wa Gishu. Nakuo Kĩanjogu magathiĩ kwa Moses Gĩtonga wa Njaga. Ngwatanĩro ya Kagondo kana andũ aikari a Kagondo nĩ marorio metĩkĩre matigwo thutha wa gĩthomo. Nĩ tũramenyithia atĩ ũmũthĩ Diaconary Choir nĩ megũcemania kũrĩa St. Peter's Gacharage nĩ ũndũ wa exchange program. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kama week ĩkwanjĩrĩria kuma mweri 4 kinya mweri 8 mweri ũyũ tũkwanjĩrĩria wa July. Mũthenya wa kama Sunday ũgakorwo wĩ mweri 10. Maũndũ macio mangĩ mahiana ta ũũ. MP witũ John Njuguna nĩ aratũmenyithia atĩ nĩ gũkũheanwo bursary ya ciana iria irathiĩ form 1. Bursary ya ciana iria irathiĩ form 1 mwaka ũyũ, na forms cia kũria bursary ĩyo ikorio ikuheanwo kwambĩrĩria mweri 28 mweri ũyũ wa June kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Form icio cia kũria bursary ikoerwo kũrĩa Karuri National Government CDF office ya constituency. Maũndũ marĩa marabatarania nĩ marũa marĩa mwana etĩtwo namo cukuru, na akorwo ena result slip ya kĩgerio kĩa mwaka wa 2021, na onanie fees structure, na akorwo hena kĩbandĩ kĩa mũciari kana kĩa guardian wake. Ũhoro ũyũ tũmenyithĩtio nĩ Honorable John Njuguna Kawanjikũ. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa society ĩtagwo Joiners Housing Society Limited. Nĩ megũkorwo mena annual general meeting nĩyo ĩtagwo AGM, na nĩyo ya kana, na annual general meeting ĩno yao ĩgakorwo Catholic Hall ĩrĩa ĩkũrĩa Karuri, Catholic Hall ya Father Riketi, na ũhoro ũcio wakorwo kuo Juma mweri 1 mweri wa July kwanjĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, na ũhoro mũmenyithĩtio nĩ Wilfred Karanja Munge, niwe secretary. Mũthenya ũcio ũngĩ wa kiumia nĩ twanĩrĩire ũhoro wa tenda cia mũthurwa, na ũmũthĩ onayo thukuru ya St. Angela's Girls High School ĩrĩa ĩharĩa Karura onao nĩ maretanĩra tenda. Andũ arĩa mangĩenda kũrutithania wĩra na thukuru mamatwarĩre indo kana mamasupplyĩre, nĩ marorio mathiĩ magũre form ya kũruta wĩra ũcio, na ũhoro ũcio wa kũgũra form icio ikanjĩrĩria kwambĩrĩria Jumatatũ kinya mũthenya wa Juma, Monday to Friday, kwanjĩrĩria thaa 8 kinya thaa 11. Form icio mwaihũria nĩ ikwenda mũcokie mweri kana mbere ya mweri 4 July, mbere ya thaa 4 cia rũcinĩ, na mũkerwo hĩndĩ mũgacokia forms mweri 4 July thaa 4 nĩguo tenda cianyu ikahingũrwo. Ũhoro ũyũ mũmenyithĩtio nĩ chairman wa tenda committee ya St. Angela's Girls High School. Imenyithia cia ikuo.
twina kihato kumumenyithia gikuo kia cucu Naomi Wanjiku wa Gathiru kiria kionekanire muthenya wa Jumatano mweri 22 mweri wa June. Mahoya na mashakaya marakorwo gwake mucii gwa Gathiru Muthuma hakuhi na kanitha wa Apostolic Faith Foundation Ndenderu. Muthenya wa mathiko ugakorwo ari aramithi mweri 30 uyu wa 6. Handũ-inĩ ha family ni Alex Gatonga wa Gathiru. Kimenyithia kiu kingi ni mukumenyithio gikuo kia Margaret Wanjiru wa Gitau. Ni mutumia wa Alan Gitau kiria kionekire kiumia mweri 19. Kwao ni Ndenderu Kagondo. Mahoya na mashakaya ni kwao Kagondo kuma Thinacara. Ni turamuhoya kana maratuhoya tumatwarire mahoya. Mathiko ni muthenya wa Jumaine na mathiko magakorwo Kihara hakuhi na gwa Sir George kuma thaa 6. Handũ-inĩ ha family ni Pastor John Eni Buthia. Kimenyithia kiki gia gikuo ni mukumenyithio gikuo kia Rahab Wanjiru wa Njenga aretwo na ritho ringi Shiro wa Nduka kiria kionekire Jumaine mweri 21. Ni mwana wa Mr. na Mrs. Francis Njenga wa Waruingi. Mashakaya ni marathie na mbere kwao mucii Njiko o muthenya. Igongona ria mathiko rigakorwo Jumatano mweri 29 kiharo-ini gia kanitha wa The House of the Greater Glory Njiko thaa 5 na mathiko marumirire kwao mucii Njiko. Kimenyithia giki tureheirwo ni Eliud wa Ruingi handũ-inĩ ha kamĩtĩ. Tena kimenyithio kingi gia mathiko ni tukumenyithia gikuo kia Grace wa Ngui. Ni mutumia wa John Kang'ethe Kinyanjui wa Kĩanjogu. Mahoya na mashakaya ni marathie na mbere kwa mũrũ wa nyina Pastor Alan Kimani wa Kimiti kana wa kanitha itagwo wa Tabernacle Church Gacarage Lane 26 o hamwe na kuria na kuria witeithie kuria araikaraga. Mathiko ni muthenya wa Aramithi mweri 30 kaburi-inĩ cia Rang'ata. Marũa maya twamenyithio nĩ John Mburu wa Miti handũ-inĩ ha secretary. Macio mangĩ twĩna ũhoro wa birthday na ũcio nĩngũtigĩra Mama Bob. Muriega Jesu akumio nĩ njũĩ nĩ kahinda mĩeri mĩingĩ iterega kũrũgama haha no ndarũgama haha nĩ gũkoragwo na maũndũ mega nĩguo ni ndakiona nginya nĩ mwakenga kuna mambo mzuri nĩndamũgeithia on behalf of development committee nĩtũkoretwo tũkĩmwanĩrĩra ũhoro wa andũ arĩa maciarĩtwo mweri-inĩ wa April, May na June. Nĩtũkoretwo tũkerwo atĩa tũtare mĩaka itũ na nĩ kĩrĩkanĩro kiugĩte ũguo nĩgetha tũke tũcokie ngatho tũcoke twarĩkia rĩ tũthiĩ celebrate tũine happy birthday na tũrĩe keki tiguo. Na nĩ mwakĩrwo nĩ chairman wa development na muonio kanitha ũrĩa tũthiĩte na mbere na kũgita na ti ithuĩ nĩ inyuĩ tondũ icio nĩ mbeca cianyu. Nĩma mũndũ nĩ agere na hau ũguo one wĩra ũrĩa arutĩte tondũ nĩwe ũraruta wĩra ũcio wa gwakĩra Mwathani tiguo. Koguo ngĩaria ũguo arĩa othe mena birthday no nyende marũgame na igũrũ na moke marehere mũtungatĩri mbeca ciao kana kĩheo gĩaku gĩa gũtara mĩaka yaku. We waciarirwo mweri wa April, we waciarirwo mweri wa May na mweri wa June.
na no tumwiraga please mukandika maritwa manyu bahasa-inĩ icio nĩ mũhetwo manengere mahe please sorry nĩ ngũheanĩte no mũrũgame na igĩrũ nĩgetha ahote kũhiũha kũmũnengera bahasa icio kana muoe guoko igũrũ nĩgetha mũmenyeke harĩa mũrĩ ati njega nengera wathiongo kana yes na jeni nĩ okĩra twandĩke marĩtwa maitũ na twandĩke zone itũ mbeca icio ciothe tũheanaga nĩ cia birthday no nĩ ciongagĩrĩra o grupu-inĩ ikeyongerera harĩa harĩ maruta manyu na igecoka ikeyongerera harĩ gwaka kanitha koguo to birthday tũnganagia iheo cia kũhe mwathani na tũkongerera grupu-inĩ citũ tũrarehera mũtungatĩri haha iheo citũ koguo we wandĩka ambĩrĩria igũka nĩ ũndũ wa mathaa nyina Isaya ya bahasha happy birthday to you happy birthday kwaya mainĩra birthday nĩgetha mahote gũkanga happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear members happy birthday to you how old are you now how old are you now happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to us na twarĩkia nĩ tũgũcoka tũrĩe keki thutha wa kanitha haha nja koguo mũndũ wothe wĩna birthday ndakainũke nĩ tũgũtinia keki itũ haha nja wa kanitha thengio na mwathani amũrathime ona keno nĩ noiga no wa hau tiga warĩ mwena wakwo kĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩ cingĩa harĩ gĩtĩ gĩkĩ anja yoka njĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyũkĩria imaru igũrũ amaũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩ kĩongo oro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nowe wĩ mũndũ thengio Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku iria ciaciarirwo mweri wa 4 wa 5 na wa 6 arĩa mwathani moka gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũma mwathani magĩe na ihinda rĩngĩ rĩa gũkũngũĩra mwaka ũngĩ na rĩu Ngai to nĩ mathi kwanjĩria mwaka ũngĩ na arĩa mambĩrĩirie mweri wa 4 arĩa mambĩrĩirie mweri wa 5 na arĩa mambĩrĩirie mweri wa 6 na arĩa matarĩkĩtie thikũ ici tigarĩte twamarongoreria wega waku na kĩo gĩkĩ marehe nyũmba-inĩ yaku ya gũcokeria ngatho kĩamũkĩre gĩtwarithie ũtungata waku na mbere makĩria mwaka ũrĩa tũraka wa ihoero rĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio na rĩu Ngai ithe witũ wa igũrũ ũromatũngia mũnyaka mwaka ũcio wamongerera na mangĩgoka rĩngĩ gũkwĩra nĩ thengio monete mwaka ũngĩ Ngai ngumo na ũgooci nĩ ciaku kĩamahoera mũnyaka waku mwathani rũgendo-inĩ rũrũ mambĩrĩria rwa mwaka ũngĩ mwerũ nĩgetha ũtwane hamwe nao no ũtũre wĩ Ngai wao makũgocage rĩu na hingo ciothe tene na tene amen thank you mũikare thĩ
Tũkũria arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 metĩkĩre kũrũgama, ona arĩa angĩ nao magĩkorwo mena mbeca cia mwako nao marũgame, na nĩgetha tũheane icunjĩ icio. Na nĩ njũĩ Ngai no egũtũrathima. Mũndũ wothe wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 arũgame na igũrũ. Ũrĩa wĩna mbeca cia mwako nacio, arĩa maikagia paybill hau nĩ yandĩkwo, no nĩ gũkĩandĩka kana nĩ cia gĩcunjĩ gĩa 10 kana nĩ cia mwako, na nĩ njũĩ Ngai no egũtũrathima. Nĩkĩ wĩna kĩo taheirwo, Ngai atũheire ũguo tũhũ, na nĩ atwathaga atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩacio tũcoki nyũmba-inĩ yake, na nyũmba yake nĩ harĩa mũndũ atungatagĩrwo. Rekei tũhoe. Ngai ithe witũ wa igũrũ, nĩtũkwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Thengio tondũ indo ciothe nĩ ciaku na no ũtũheaga. Na watũhe Mwathani ũtwathaga atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩcokio nyũmba-inĩ yaku, na nyũmba yaku nĩ harĩa mũndũ atungatagĩrwo. Rĩu ndungata ici nĩ irũgamĩte, arĩa Mwathani ũmahete mamũra gĩcunjĩ kĩu makĩrehe, wĩtĩkĩre Ngai gũkĩrathima, nĩgetha gĩthiĩ wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa kanitha ona kũrĩa kũngĩgĩthiĩ rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Ona arĩa Mwathani moka na gĩcunjĩ kĩa mwako Ngai, nĩgetha mũndũ akinyi harĩa marĩkanĩire o mũndũ witũ akue gĩcunjĩ kĩa mwako ũrĩa, wĩtĩkĩre Ngai kũmakĩrathima onakĩo, gĩturane hamwe na iria ingĩ, nĩgetha ikarute wĩra waku Ngai. Tũgakũgoca mũno nĩ hau tũkinyĩte, ona Mwathani kuona nĩ tũhotete gũkinya tũkagita kanitha ũcio, ona hau hatigarĩte ha kũrĩkĩra rũciũ. Ngai no twahoya wega waku, nĩ twakĩhoya Mwathani, nĩgetha iheo ici na iria ingĩ igũka gĩtonya wĩra-inĩ ũcio ũngĩ wĩ mbere wa gwĩkĩra matirisha na kũrĩkĩrĩria kanitha ũcio, nĩgetha tũhote kũũtonya. Twahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũcirathima no marathime, rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Megũikia iheo icio, tũkũria wa mũciri oke nake nĩ egũteithio nĩgetha ũke ũrĩa ũkwenda kuuga, nĩgetha warĩkia mahotha tũine rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Na niĩ ndĩ mwega, Mwathani agocwo. Kĩrĩa gĩatũma ndũke haha nĩ tondũ nĩ twarĩ na kĩrĩko atĩ mweri ĩmwe nĩ tũgathiĩ Kiambu atumia, no nĩ kũracenjirio nĩ mweri 2 mũthenya wa Juma. Atumia othe a ndigwa arĩa a thĩ wa mĩaka 60, kuma mĩaka 60 coka na thĩ, atumia othe a ndigwa na atumia arĩa a singles, mutumia wao ũtarĩ wahika, ithuothe nĩ tũrendwo Kiambu nĩ mũbicobu, tũgathiĩ kũigua ũrĩa agatwĩra. Nĩ atũharĩrĩirie seminar na tũkahope seminar ĩgakorwo ĩ njega mũno. Koguo nĩ ndamũthaitha mũno, ithuothe tũgakorwo Kiambu St Paul's thaa 3 cia rũcinĩ. Hau hangĩ atumia ithuothe nĩ tũramenya mweri wa 7 nĩ twambagia kũruta gĩcunjĩ nĩ tondũ wa talent week itũ. Nĩ ndakĩmũhoya no ngoca ndĩ tũkaria na inyuĩ personal tũrĩ hamwe gĩkundi kĩa matha, no ndakĩmwĩra tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria, nĩ tũkwambia kũruta mbeca iria tũĩ tũrutaga na nĩ tũkaria Sunday nĩgetha twĩharĩrĩrie ũhoro wa talent week itũ. Mwathani amũrathime, noguo ngwendaga kũmwĩra ũhoro wa Juma thaa 3 St Paul's harĩa Rũĩ, tugakorwo kuo thaa 3 Ngai twatuĩka mũtũteithia. Thank you so much. Thank you muno. Nĩ ũndũ wa gũtũririkania atumia, please, the singles na widowers arĩa makĩrĩ thutha rungu rwa mĩaka 60 mũgĩkuĩ ũhoro ũcio na mũhore. Tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rũu kĩbungo 2 nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkorwo nĩ Canon Catherine arĩ administrative secretary witũ, na Canon ũigue nĩtũkũnyitĩte ũgeni o ũrĩa tũkũnyitĩte kuma rũcinĩ. Ũtũiguĩre tha Ngai ona ũtũrathime. Yaku imenyo gũkũ thĩ, rĩrĩ ciothe imenye ũhonokio. Iguĩra ngoro citũ tha Mwathani nĩ ũndũ nĩ tũbatairio nĩwe. Iguĩra ngoro citũ tha Mwathani nĩgetha ũciake na ũciĩkĩre hinya.
na tũkire Mwathani kũrĩ we nĩgetha tũkiuma nyũmba ĩno ĩtarĩtio na rĩtwa rĩaku tũinũke Mwathani wĩiguĩrĩre maroho maitũ tha na ũtũhete kiugo gĩaku kĩ muoyo. Ndeto njega ciaku Jehova, ndeto njega cia muoyo nĩcio twetereire rĩu rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ, amen. Nĩngwenda kuoya mweke ndĩmũgeithie inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngwenda gũcokeria ĩrĩa ndini witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũnjũria njũke nĩgetha njũke tũgayane na inyuĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩ muoyo na gĩtũũraga tene na tene. Ndĩ haha ndĩ wiki, koguo nĩ ngũruta mask. Andũ mahota kũriganĩrwo nĩ mũndũ, tũramenyire ũthiũ nĩ mũndũ katiguo. Nĩngwenda kuga nĩngenetio nĩ Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũndũria ũtheru-inĩ ona ũthingu-inĩ wake Jesũ Kristo. Niĩ ndikwenda kuga ndikarorwo mũndore mũno. Church wothe nĩamũcokeria ngatho nĩ kũmũrora na kũmũthikĩrĩria. Rĩu onani mũndore na mũthikĩrĩrie. Katiguo. Tene tuigaga atĩ ndarũgama mũtigathikĩrĩrie mũgambo no mũthikĩrĩrie ciugo, kĩhoka mũgũthikĩrĩria ciothe. Nĩngwenda kũrehe ngeithi cia mwendwa wakwa Bwana Kang'ethe na ũtanahota gũka nake nĩanjĩrire ndĩmũgeithie. Nĩmwaciamũkĩra. Ndikĩrĩ mũgeni gũkũ Ndenderũ, ndatungataga Gacarage, ndokaga gũkũ rĩrĩa kanitha ũtakũrĩte ũguo ũkũrĩte ũkaga kamũbango. Ndĩrona ndũrĩ na kamũbango. Nĩmona wĩna kamũbango? Ndũrĩ na kamũbango, no nĩnjũĩ nĩmũrabanga mwena ũrĩa ũngĩ na nĩnjũĩ Ngai nĩekũmwĩka wega. Ĩrĩa ndindageria gwĩciria ũhoro wa stairs ici, ndageria kũũria ĩara makaga kanitha ũyũ mũthee Ndenderũ rĩ karĩ na magũrũ maraihu atĩa? Tondũ stairs ici nĩ ndaihu, no wathiĩ mwatũire gũkũ na ndarĩ ona stairs ici, na arĩa angĩ matũire gũkũ matarĩ mona stairs. No tondũ nĩ tũraka kanitha mwerũ area din, kakĩhoka nĩ gũkũgarũrĩrwo. Katiguo. No tũrakũra na rĩmwe mũndũ warũga githĩ ndatobokaga. Ngai nĩ mwega. Ndĩ mũhonoku nĩ ũndũ Jesũ nĩ andũirie. Ndahonokire mwaka wa 1974 na Ngai ũcio wahonokirie gwata ũmũthĩ. Ndĩrĩigaga nĩ aroka na ndaraikara, ona mũthee njĩraga nĩ aroka na ndaraikara. Ndũire nĩ kwĩrira ti gwĩka wega, no nĩ gũikara ngĩakagwo mwaka mwega nĩ Mwathani o mũthenya ngamenya atĩ nĩ ndũgamĩte wega nĩ ũndũ wa kũrũgamio nĩwe. Mwaka ũyũ tũraria ũhoro wa mwaka wa kũruta wĩra, na gĩthũngũ tũrauga nĩ mwaka wa practical year. Ndera andũ a gĩthũngũ atĩrĩrĩ, mũndũ e thukuru atũmwo practicals atũmagĩrwo supervisor, na supervisor okaga akarera wĩra ũrĩa ũrutĩte na okaga na ciũria. Na ithuĩ tũkĩrĩ rĩu mwaka wa practical ministry thĩinĩ wa diocese, ũrĩa tũkoretwo tũgĩciria ũhoro wa ũtungata wa Ngai, tũkaririkana na ithuĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa practical ministry, na ithuĩ no tũrarorwo nĩ Mwathani. No aratũrora nĩ supervisor nĩ atĩa tũreka thĩinĩ wa wĩra wake. Thĩinĩ wa ciugo iria tũhetwo cia gũtũtongoria mweri ũyũ wothe wa gatandatũ nĩ ciugo hũthũ mũno. Thĩinĩ wa Agalatia 6 na kamũhari ga 9 ĩroiga atĩrĩrĩ, tũtikananogio nĩ gwĩka wega, nĩ ũndũ twaga kũrwo nĩ hinya nĩ tũkagetha hĩndĩ ĩrĩa yerekeire yakinya. Twaga kũrwo nĩ hinya.
kiugo gĩkĩ tũgĩcirie ũhoro wakĩo no twambe twĩcirie tondũ tũima ũhoro wa practical ministry tũreciria ũhoro wa ũigithia investment ũigithia mũndũ aigithagia nĩgetha akagĩa na maciaro na ndũngĩigithia kũndũ ũkagĩa na athara na nĩkĩo matukũ maya tũrĩ ũigithia ũgĩte na mĩaki mĩingĩ mũno na nĩngũragia andũ a Gĩthũngũ ndimenyaga harĩa hambĩrĩirie rũgano rwa mĩgũnda ĩtagwo mĩgũnda maguta kana mũtimĩiguaga na ĩkanĩrĩrwo na rĩu gũthiĩte nginya gĩthingithia goka na kamacini gatarĩ kega mũno na tage gathũku tondũ karutaga ndogo agĩtuonia gũtinangia kana tiguo no akikwĩra gũtinangia akwĩragĩra no ũgũre mũgũnda ũigĩre arĩ mũthithũ koguo ũhoro wa mũthithũ rĩu ũrario kũndũ guothe ũrĩa twaguo nĩ kũiga mũthithũ na tũrario ũhoro wa practical ministry na tũkĩenda ũhoro wa practical ministry nĩho tũro tũigithie na tũkũigithia kũ andũ aingĩ mũno manaigithia indo kũrĩ andũ manahingũra biacara makamwĩra rehe ithendi cianyu tuonjorithie na agakwĩra wa mũtwarĩra vengi kana sako nĩ ũkuona maciaro na maciaro macio no wĩrĩrwo maingĩ tondũ no wĩrĩrwo nĩ ũkũrĩhwo na gĩcunjĩ kĩa 20 okorwo nĩ kũrĩ ũkũrĩhwo gĩcunjĩ 10 na mũndũ akona handũ hanjige 100 rĩakwa vengirĩ na no kũrĩo ndĩrĩagwo rĩ kaba ngaigithie kũndũ ngona maciaro ndĩhwo ciringi ingĩ igũrũ koguo ũhoro wa ũigithia nĩ ũkĩte mũno no nĩ gũkĩrĩ andũ mahana a kũigithia maigithagia makaiga nĩ ciakua ndaririkania andũ a Gĩthũngũ ti atene no arĩa mũĩ twathomaga Gĩthweri twathoma kabuku keragwo hekaya za nĩ inyuĩ mũrĩ a rika rĩakwa andũ a Gĩthũngũ matiũĩ kabuku kau Vicar General matikoĩ no nĩ mũĩ Abunuazi wĩra wake ũngĩamũtwarĩirio mũhithĩrie mbũri ũthiĩ ũkagĩra akwĩraga nĩ ekire atĩa nĩ akua wathiĩ wamũne kĩndũ okorwo nĩ thaburia wamũheire wahagĩra akwĩra thaburia yaku nĩ ekire atĩa nĩ akuire na andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ kũrĩ aigithia tũigithagia nao wathiĩ kũgĩra magakwĩra nĩ ciakuire Mwathani arotũteithia na nĩkĩo tũraririkanio ũhoro wa mwaka ũyũ tũgĩciria ũhoro wa ũigithia tũigithie ũtonga witũ thĩinĩ wa ũthamaki wa matu-inĩ tondũ tũigithie thĩinĩ wa ũthamaki wa matu-inĩ ũthamaki-inĩ wa matu-inĩ indo itikuaga nĩ gũciara iciaraga ũthamaki-inĩ wa matu-inĩ indo itirotaga ũthamaki wa matu-inĩ twaigithia nĩ ũrĩ na umithio wa gũtũũra tene na tene na kũndũ ũguo tũgĩciria ũhoro wa ũigithia we wĩigithĩtie bonus ciaku ũmenye no kũhare kũrĩa waigithirie ngũririkana hĩndĩ ithuothe twaigithirie wa Kenya Airways katiguo arĩa angĩ Mumias arĩa angĩ kũ na kĩrĩa kaingĩ ũnyitaga thutha wa mbia ciaku gũtũũra ũrehagĩrwo ciringi 500 kana 75 cents mbia nĩ ciakuire no ta makakorwo nĩ twamenyire hitho ĩrĩa tũraririkanio mahinda maya na ciugo ici cia goro mũno ũhoro wa kũigithia thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai tondũ twaigithia kũu kĩrĩa twaigithia tũrĩamũkagĩra 100-fold tondũ ũthamaki wa matu-inĩ twaũigithia nĩ ũrĩ na kĩrathimo kĩnene thĩinĩ wa ithomo ritũ nĩ tũthomeirwo ciugo cia goro mũno thĩinĩ wa kũmũhari kau ka 7 ĩroiga atĩrĩrĩ mũtikanahenio Ngai ndanyũrũragio
amu kĩndũ o gĩothe kĩrĩa mũndũ ekũhanda nokĩo akagetha. Mũtikanahenio, Ngai ndahenanagia, amu kĩndũ gĩothe ũkũhanda kĩu nĩkĩo ũkagetha. Ndũngĩthiĩ mũgũnda ũhande mbembe theri ũkoya kĩondo gũthiĩ kũgetha minji. O tũngĩtũngana nayo ũgakuĩte minji na uma kũgetha gwaku no tũkũhe rĩtwa rĩrĩkũ? Mũici tiguo. Tondũ wakĩgetha minji na wahandire mbembe, ndũngĩhanda ũthiĩ ũhande o kĩrĩa kĩngĩ ũngĩhanda wĩcirie atĩ ũkagetha kĩndũ kĩngĩ. Koguo maandĩko ma Ngai maratwĩra mũtikanahenio, tondũ kĩrĩa mũndũ gĩothe ahandaga nĩkĩo akagetha. Ũngĩhanda ũiru ũkũgetha ũiru, ũngĩhanda rũmena ũkũgetha rũmena, tondũ ũguo menete andũ nawe noguo kwĩmena, tondũ ũrĩ rũthagĩrĩria itũũra igima ũkoiga andũ aya nĩ mathũire, no we nĩwe wambĩte gwĩthũra mbere tondũ ndwĩyendete. Koguo kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo agethaga. Ũngĩhanda njukũ hĩndĩ ciothe no njukũ, kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ kwagaga arata, tondũ ũkũnjuka ũmũthĩ ũcuke iria ndini rũciũ, ũcuke Vika Njeno ndagweta andũ arĩa njũĩ, ũthiĩ ũcukanĩte rĩa mũthia we mwene wĩcuke. Twĩ hamwe, wĩcuke uge atĩ andũ aya othe maranjũrĩra nĩkĩ? Tondũ we mwene kĩrĩa wahandire njukũ na nocio ũragetha. Arata othe mekwenja gũkweherera magĩkuorotaga. Gũcia kanitha wa Ndenderu nĩ wa andũ ahonoku menda Ngai mũno ĩrĩa ndini. Gwĩ kũndũ wanathiĩ ũkona mũndũ nĩaikarĩra mũbomu, andũ othe makamweherera makora na ti kũnunga aranunga nĩ mũtheru, no tondũ thĩinĩ wake nĩ kũhande mbeũ ya ũũru, gũtirĩ mũndũ endaga kũmũkuhĩrĩria. Mwathani atũhonokie andũ akwa thĩinĩ wa Ngai. Mwaka ũyũ wa practical ministry kĩrĩa tũrahanda nĩ tũrarũthĩrĩrio nĩ supervisor matu-inĩ, na tũrũthĩrĩria kĩu nokĩo tũkagetha. Na mũndũ wothe ũhandaga maũndũ ma wega no mwagethaga. Mũndũ wothe ũhandaga wendo no guonaga. Mũndũ wothe ũhandaga kũiguanĩra tha nake atũraga iguagĩrwo tha. Mũndũ wothe wĩkaga maũndũ mega nake Ngai amatu-inĩ amũheagwo maũndũ mega. Mũkonaga mũndũ ũcio ena favor ya Ngai, athiagwo akĩgĩaga riri o akĩagĩraga, no nĩ tondũ meciria make maikaraga magĩthondekagwo, makĩagĩragio, makĩhumbagwo riri nĩ ũrĩa amenyire kũiga mũthithũ thĩinĩ wake, na nĩwe Jesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ngwaria maũndũ matatũ, na tondũ thaa mũgwanja iria ndini nĩ wakĩnjĩra ndũgame ahunjie, ndigũkĩenda gũikara mũno, mathaa mũgwanja nĩ makũrĩo ranji, na arĩa angĩ nĩ makũinũka mũndũ akanyue kĩrĩa anyuaga okorwo nĩ anyua ndawa. Ngwaria maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere nĩ ciugo ici tũiga mũtikananoge nĩ gwĩka wega, na gĩthũngũ ĩraria wega koiga do not be weary of doing good. Ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya kũgĩa na ũũgĩ wa kũigithia gwĩka wega. Ũkaigithia ũgeka wega, ona wekwo ũũru ũgeka wega, ona warĩrio ũũru ũgeka wega, ona mũndũ akũnyarara akuonaga kaũgũka ndangĩkũgeithia ũkamũgeithia, na agagũgwĩtĩkia ũkamwĩra we nyina mbũi ona wangirĩra nĩ ndakũgeithia. We ithe wa Kĩmani nĩ wakirĩra ona ngũgeithĩtie, tondũ wa ũrura wĩnaguo ona wangira nĩ ndakatĩa nĩ ndakũgeithia, ona igũrũ nĩ rĩaigua nĩ ndakũgeithia. Tondũ kĩ nĩ ndutĩtwo nĩ Ngai ndikananoge nĩ gwĩka wega. Na nĩ andũ anini mũno andũ akwa thĩinĩ wa Ngai, kĩrĩa tũgĩaga nakĩo nĩ makoro. Nĩ niĩ arekire ũguo na nĩ ekũnyona,
nĩ ararĩirie ũguo nĩ arakirĩirie niĩ ndingĩmwarĩria rĩngĩ ciugo cia Ngai iratwĩra handa igithia wega igũrũ rĩa ũcio gwĩkaga ũru tondũ hĩndĩ ĩrĩa weka ũguo Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Paulo akĩarĩria andũ a Galatia akĩmaririkania wega atĩ rĩrĩa weka wega nĩwe weĩka tondũ weka wega maũndũ marĩa ũrĩgethaga maũndũ ma wega moimanĩte na kũrĩ Ngai. Nĩ ũndũ rĩrĩ weka wega nĩ ũrĩgwatĩra kĩrathimo ihinda rĩa Ngai rĩakinya tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo ekaga atĩa kĩagethaga. Ndĩreririkanire ngĩthoma kiugo gĩkĩ ndĩraririkana mũtumia ũmwe mũthuri wageraga hake nja mwana kaigwe ndikwenda gũgatarĩria mũno mũthuri ũcio tũrathiaga gwake o wathiĩ akamũhe gĩa kũrĩa o wathiĩ akamũhe no mũthuri ũcio rĩrĩa aheo oigaga weka wega nĩwe weĩka weka ũru nĩwe weĩka. No mũthuri ũyũ ndamenyaga mũtumia ũyũ ũrĩa areka na mũthenya ũmwe mũtumia ũyũ nĩ ahĩtĩire mũthuri ũcio akĩmwenda gũcoka gũtũũra ũnjĩraga ũguo nĩ ngũgũkiria na ĩkĩmũrugĩra tũmagate twa matumbĩ na rĩrĩa amũheire mũthuri ũrĩa amenyerete agĩũka akiugaga weka wega nĩwe weĩka weka ũru nĩwe weĩka akĩmwĩkĩrĩire thumu thĩinĩ wa tũmĩgate tũu. Rĩrĩa amwĩkĩrĩire thumu mũthuri ũcio agĩthiĩ akiugaga weka wega nĩwe weĩka weka ũru nĩwe weĩka. Magĩcemania na mũriũ na rĩrĩa macemanie na mũriũ ũcio akĩmũria weka wega nĩwe weĩka nĩkĩ kĩu ũkuĩte nake akĩmwĩra nĩ ndatũngio mũnyaka o nawe ke weka wega nĩwe weĩka weka ũru nĩwe weka atĩa nĩwe weĩka. Na rĩrĩa mwanake ũcio ainũkire na tũmĩgate tũrĩa akĩrĩaga agĩcemania na nyina akĩmũria nĩkĩ kĩu ũrarĩa akĩmwĩra nĩ tũmĩgate waruta kũ ndaheo weka wega nĩwe weĩka weka ũru nĩwe weka atĩa. Rĩu mũtumia akĩanjia kuuga mbu ithe mũrui ndakĩgũire na akua weka wega weka ũru tiga kũnoga nĩ gwĩka wega. Ũndũ wa kerĩ tũraigithia thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai na to mbeca tũraigithia. We are not investing only money but tũrainvest iheo iria Ngai atũhete. Iheo Ngai nĩ atũhete iheo o mũndũ kĩheo gĩake. Mwarĩ wa ithe witũ haha ndĩmwĩra akĩina kwaya ndĩgacarage ndakwa ndũrĩ wakũra no kũinithia na ũrapromote atuĩka kuoya masa tũmũhũrĩre karũhĩ kũinithia kĩu nĩ kĩheo gĩake. No ũngĩra mũndũ ũngĩ akainithie ndangĩhota. O mũndũ kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete na gũtirĩ mũndũ warehirwo thĩ ĩno ũtarĩ kĩheo. Okorwo wĩciragia ndũĩ thiĩ ũrie mũndũ amũriganĩtie wonaga kĩheo gĩakwa atarĩ kĩrĩkũ na wamenya kĩheo kĩu gĩaku umagara ũkĩrutithie wĩra. Okorwo wĩ kwarĩria andũ wega ndũmarĩrie okorwo wĩ kwaria ũru ndũkĩarie tondũ mũndũ ũrĩa eka nĩguo ageka atĩa nĩguo akagetha. Mwathani atũteithie ũkaria tondũ kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete nĩgetha ũteithie community ti gĩaku wĩ wiki ũteithie. Kũrĩ mũndũ mũtana aheanaga na ndataraga kwĩ mũndũ ũrĩ ũkarĩ aimanaga na ndũngĩmũria. O mũndũ kĩheo gĩake gũtirĩ ũtarĩ ithuothe tũgũkũĩria ndini gũtirĩ ũtarĩ. Kĩrĩa mũndũ ekĩte nĩ kwaganaga kũmenya akerwo gĩkĩ nĩkĩo kĩheo gĩaku. No ũmũthĩ ũyũ twĩ nyũmba ĩno ya Ngai ohoye Ngai akũmenyithie kĩheo gĩakwa nĩ kĩrĩkũ ndĩkĩrutithie wĩra. Okorwo nĩ gĩa kũina okorwo nĩ gĩa kũgoca okorwo nĩ gĩa kũhoya ona gĩa gũkira no kĩheo. Rutithia wĩra kĩheo gĩaku na hĩndĩ ĩrĩa waheo kĩheo kĩu ũkĩrutithia wĩra nake Ngai nĩ arĩkũrathimaga.
tondu kiria mundu ahanda nikio kagatia kiagethaga. Point yakwa ya gatatu na muico ni uhoro wa kuigithia uthamaki-ini wa Ngai na njira yo ya kuheana gicunji gia 10. Uhoro wa kuheana gicunji gia 10 nie ndi kanitha umwe thiaga area ndina ndigukwira ni uriku. Andu maruta gicunji gia 10 kuma ha nginya kou thutha, na muthenya umwe ngigwa magari-ini ngimwira atiriri kamutangi ukandi mutware kanitha wakwa mukaturutire gicunji gia 10. Maheanaga gicunji gia 10 kanitha wothe, na kanitha ucio ni mutongu, na ti ucio riu ndena ungi ndirathire ndirakora andu acio moimorokaga othe kuheana gicunji gia 10. Riu no wiyurie riu nie ri ndi mwihokeku atia kuri kuheana gicunji gia 10, na turoiga tuigithie ndaria Gikuyu tondu Githungu kiroiga invest, no ithuĩ Gikuyu turiga tuigithie uthamaki-ini wa Ngai na njira ya kuheana gicunji gia 10. Undu wa keri ni kuigithia uthamaki-ini wa Ngai na njira ya kuheana mihothi. Haha niho hatugitiire hinya uhoro wa mihothi. Tuturaga o haria twainaga tene, o kamwe ka Jesu ciringi mwari kana karwimbo kau o kamwe ka Jesu, o kamwe ka Jesu tukareke ciringi. No ni turaririkanio uhoro wa kuigithia na njira itu ya mihothi. Tuhothaga atia? Ungithie Jumatatu Dimkes tondu kuo tukigaga thendi citu kanitha, mbeca iria nyingi irutagwo na iria nyingi itaragwo ni ciringi 50, 50 shillings. Jadi andu a Githungu 50 shillings einaga kanitha-ini, tondu na kirabu ndingikiina ndingigura njohi katiguo. No kanitha-ini 50 shillings ecio tuhothaga. No ta wiyurie ciringi 50 na ndire na oru haria Ngai akurathimite mundu erugamire ki o hau. No ndi twaguo ni kugarurira tondu kiria ndaigithia nikio Ngai ekuhe. Wire mwathani haicia ngathi he muratawe wa mutungatiri witu Vicar General ugwitwo muraithe witu mukuru ni ahuruke thayu. Muraithe witu mukuru muthenya umwe ni okire kuhunjia ndepari cia Siguna na akiina rwimbo nginya umuthi uyu ruturaga ruthinagia, akiuga nie mwathani ni nyonaga andu makirathimwo, ndakuhoya undathimio nanie. No muraithe witu akigarura akiugaga atiriri, mwathani nie ni nyonaga andu makihotha ngiri, ndakuhoya undathime nanie hothage ngiri, ona nie mutikonyinithia no kundora. Riu ni tukuina o mundu kiria hothaga era mwathani ni nyonaga andu makihotha kia 5 na ni ndakuhoya undathime hothage 5. Ni nyonaga mwathani andu makihotha 100 na hothaga 50 kana kivao, ndakuhoya undathime hothage 100 kana tiguo. Tani tuwe guoko o mundu ine haria hothagira o mundu mutie moko ai mundu niwe guoko. Turaina hamwe tondu no mwaka tuigithie uthamaki-ini wa Ngai na njira ya kuhotha katiguo. Na ni muhothi wa kwiyenda, muhothi wa kwiyendera. Tamburukia guoko gwaku guoko utingia tamburuka ni kurwaru gutamburukia guoko taina na ngoro. Athani nie ni nyonaga ndo
kuga kĩndũ hothaga wĩra mwathani akũhe ndakuoya haleluya Bwana Yesu asifiwe na haleluya na udavime ona nyume kũu nĩ ndĩramuona kũrĩ andũ ũmũthĩ mahonoka kũhotha 50 marĩhothaga igana mũtungatĩri Bwana Yesu asifiwe ndĩragĩthikĩrĩria na kũrĩ mahothaga kĩbaũ nĩ mahonoka mehothaga 50 ndio na kĩbaũ no kĩhothagwo tũracara wĩkũ tiga kũnyonia guoko ndikwenda gũkũmenya tona kĩbaũ no ataraga no ũmũthĩ nĩ twahonoka Ngai nĩ egũtũkĩria gĩkĩro kĩrĩa ũkĩrũkaga ũmũthĩ ũrũge kĩrĩkũ tondũ ithuĩ tũraruta ũhoro wa kũigithia na mĩhothi ya kwĩyendera nake ndĩmwĩre mĩhothi njiguaga tha kau ga 50 gakũnjagwo ma gagakũnjwo hakuhĩ gatarũke na nĩkĩo ndĩciragia andũ a kwĩhĩrwo Pentecostal churches moigaga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ inie mbia ciake iria aroka kũhotha akainia geka ũguo wona kawĩra 50 ũkagũthwo guoko ũrute igana ithuĩ tũtikũmwĩka ũguo no nĩ ngwenda Ngai witũ atũhonokie tũigithie ũtonga witũ thamaki-inĩ wa matu-inĩ na mĩhothi itũ ya kwĩka atĩa ya kwĩyendera tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga akĩakagetha rĩngĩ nĩ ũhoro wa ngatho kũigithia ũtonga witũ tondũ nĩ mwaka wa practical ministry na nĩ tũrĩ na supervisor ũratũrora nĩgetha arĩkia gũtũrora agatũhe ngatho tũmenye ũhoro wa kũigithia na njĩra ya gũcokia ngatho Ngai nĩ atuĩkĩte maũndũ maingĩ nĩ ndagĩũka gwĩcokia ngatho na ndahoerwo no kĩrĩa ndaheana tondũ ndigũkĩũĩ nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa Ngai ahete na ndaciarirwo mweri wa gatano mweri 25 iria ndini kabongera njĩrĩte mweri 25 koguo mwathi kũrĩa keki mũndirikane andũ a birthday Ngai witũ nĩ atwĩrĩire kĩĩranĩro he is a God of promises na rĩmwe rĩrĩa twaheana andũ akwa thĩinĩ wa Ngai nĩ tũnogaga na ndirĩ na thĩna andũ a ndendũ nĩ mũnogete nĩ gwaka kanitha ũtararĩka na andũ aingĩ arĩa mwambĩrĩirie gwaka nao nĩ morire magĩcoka na thutha nĩ manogire mũno nao magĩthiĩ no we ũmĩrĩirie hau kinya mũthenya ũrĩa mũbishofu akagũtha na mũtirima wake kanitha oige kanitha nĩ wahingũrwo. It will be a joyous moment. It will be a day of praise. Tondũ hau mũkinyĩte gwaka kanitha mũnene ũguo na mũthaka mũkera Ngai hau tũkinyĩte Ngai nĩwe tũkinyĩtie na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo hetwo mweke wa gwĩka wega ndũkanoge tondũ nĩ mweke ũhetwo. Is such an opportunity. Kũrĩ matakire kanitha ũyũ tũrĩ na Ngai nĩ akũhete mweke wĩke atĩa wake na ndũkanoge. Kũnoga nĩ tũnogaga no gatuĩka atĩ mũndũ akĩhanda ahandaga na maithori ahandaga na mbura ahandaga na ndoro no agĩthiĩ kũgetha agethaga akenete. No kaĩ mũmenye mũhandi ahandaga ũmwe mũgethi nĩ ingĩ mũreke ithuĩ tũgatuĩka ahandi na agethi tondũ nĩ twamenyithia kũigithia thĩinĩ wa thamaki wa Ngai na kũmwakĩra kanitha na nĩ opportunity ũhetwo. Mwathani arotũteithia mũno. Na Paulo akiuga akĩra andũ a Galatia nĩ njũĩ nĩ mũkũnoga mũno. You'll be weighed down. You'll be tired. No rĩrĩ ĩtĩkĩrai kũgĩa na hinya tondũ kũnoga nĩ attitude. Mũndũ nĩ kĩũndũ igaga nĩ kuga nĩ ndanoga no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wanoga ciugo njega mũno ciĩ thĩinĩ wa Isaia 41 na kamũhari ga 10
ĩkoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa wanoga nĩ arĩkwambararagia na moko make merĩ. He can uplift you with his mighty hand. Andũ a ndenderũ, Ngai aromwambara na guoko gwake kwa ũrĩo, nĩgetha mũkĩrĩkia kanitha ũyũ mũgakũngũĩra, mũkĩigithia thĩinĩ wa ũthamaki wa matu-inĩ, mũtikanoge. Thĩinĩ wa ciugo ciĩ thĩinĩ wa Akolosai 3 na kamũhari ga 23 ĩroiga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩonaga ũrĩa wothe twĩkaga, tondũ ũrĩa wothe wĩkaga Ngai nĩawonaga. There is nothing that you do that goes unnoticed by God. Andũ no mage kuona, no Ngai witũ nĩonaga. Ngai atwĩtĩte ihinda ta rĩrĩ nĩgetha tũtuĩke ũtheri na tũheane na tũrute wĩra wa Ngai. Twana invest ciana thĩinĩ wa ciana citũ, ciana tũ let down. Kũrĩ andũ aingĩ mũno maigire mĩthithũ nĩ ciana ciao, ũmũthĩ me magathĩti-inĩ. Andũ manaigithia nĩ ciana ciao, ũkĩrĩkia gũkoma gwakora mũgũnda nĩ wathirire, nĩ mendirie makĩnyua. No ke ngwĩre, invest in the kingdom of God. Na waigithia thĩinĩ wa thamaki wa Ngai, Ngai witũ nĩ arĩkũrathimaga. Mwandĩki ũmwe ũgwĩtwo General Maximus kana Gradita oigĩte atĩrĩrĩ, whatever you do in life echoes in eternity. Bwana Yesu asifiwe. Ũrĩa wothe wĩkaga thĩinĩ wa muoyo ũyũ wĩ gũkũ thĩ, ona matu-inĩ nĩ wonekaga. It is written, it echoes. Wanathiĩ kũndũ ũkaigua nĩ kwagĩa na kayũ, ũgĩtana ũkaigua nĩ kwagĩa kayũ, ũkaigua kũndũ kũu karia, nũ ũcio wanjegekia. Reke ngwĩre, ũrĩa wothe wĩkaga gũkũ thĩ, ona matu-inĩ nĩ kũgĩa kayũ. Nĩ weka atĩa? Nĩ weka. Mwathani nĩ njiguaga andũ makĩrathimwo, Mwathani nĩ njiguaga andũ makĩhothana, ndĩmonaga. Mwathani nĩ nyonaga andũ makĩruta thendi nyingĩ magĩaka kanitha. Ndakũhoya ũndathime na niĩ ndutage, rũgamai tũhoe. Tũteithie Mwathani kũigithia ũthamaki-inĩ wa matu-inĩ. Mwaka ũyũ wa Practical Ministry nĩ ũratũririkania Mwathani atĩ nĩ ũratuona tũgĩkũrutĩra wĩra. Tũteithie Baba kwaga kũnoga, tondũ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya nĩ tũkagetha. Hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya Mwathani nĩ tũkagetha. Ngai witũ watũririkania tũkĩrĩkia atĩ ũndũ wothe twĩkaga, kayũ gaku Mwathani nĩ konaga, ona nĩ ũcokaga gũtũcokera na kayũ kanene. Twahoya Mwathani ũtũteithie, that whatever we do, Lord, let it echo at eternity and we receive your blessings. This is our prayer through Jesus Christ our Lord. Amen. Thank you muno Ken and Catherine nĩ gũtũririkania ciugo cia goro atĩ mũgambo witũ no rĩtũcokerera twatungatĩra Ngai na twaheana kana twaigithia kwĩ Ngai. Ngai arotũteithia tũtikae kũnoga gwĩka wega, tondũ ihinda rĩagĩrĩru rĩoka no tũrĩgetha. Bwana asifiwe. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo, nĩgetha tũheane mĩhothi itũ ya kwĩyendera na tũkĩharagĩria gũthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani. Tũrũgame na igũrũ tũheo nĩgetha tũheo rwĩmbo. Rwĩmbo namba 300 ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi. Tũrũgame na igũrũ. Ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũĩtĩtie njĩra, arĩa ndoimĩrĩire no arĩa marĩ no ingata mũici kana ta mũgendi
njĩra ya ũtheri. Nĩ Mwathani wakwa wanyorire mĩnja ya ũhoro ũrĩa wa ma, akĩndũgamia wega njĩra ya muoyo. Kanyuĩ nĩ ngũmwĩra arĩa mũnjitĩte njĩra ya igũrũ, mwĩmenyererei thũ ya ngoro yanyu, ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta, na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheri. Na inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya Patinde, mũikare ũtheri-inĩ mũthenya wakinya no tũkambaca. Na hĩndĩ ĩyo noko mũkamenya wega no ndamwĩraga, rĩrĩa andũ arĩa atheru maikarĩire itĩ-inĩ mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, mathĩna mathĩno na mbara cia thĩno, tuya ũhoro wa mai ndigatũona rĩngĩ tene na tene. Ndagũthaitha mũno wĩrirĩre Kristo na ũmwĩtĩkie, kahinda nĩ gaka ndũkagũthĩrĩre, amũkĩra Jesũ nĩ agwetereire akũhonokie. Mwathani, nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwagũtĩĩa nĩ ũndũ wa irathimo ciaku mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Thank you gĩtũmi nĩũtũrathimĩte wiki-inĩ ĩyo yothe, na Mwathani nĩũtũhete gĩcunjĩ gĩa kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thank you nĩ gũtũrathima na mawĩra, nĩ thank you nĩ gũtũrathimĩra mĩgũnda, nĩ thank you nĩ kũrathima mahiũ maitũ. Nĩ twagũtĩĩa na nĩkĩo twagaya imwe na twerutĩra mĩhothi ya kwĩyendera Ngai na igĩthiĩ wĩra-inĩ waku rũcinĩ rũrũ. Mwathani ũcirathime na ũcinderie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nakĩo kiugo gĩaku kĩrohinga igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrotuĩka a kũrathimwo nĩwe na gũtheremio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũhana tũcokia ngatho. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩna raika, nĩwe mwega nĩagathwo, ithe mũriũ ona Roho. Amen. Inyuĩ arĩa othe mũheraga mehia manyu na manatitha na mũrakena na andũ arĩa angĩ na menda gũkiranĩra, na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩũru mũkĩrũmagĩra maathani ma Ngai, mũthiange na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno, kwĩra mũiyũkĩte Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria, ona ningĩ mumbũre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mwĩnyihĩtie na ũhoreri. Rekei tumbũre hamwe Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Yesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe. Nĩtũkumbũra tũkũra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagia we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria, rĩrĩa twĩka maũndũ maitũ, nĩtwĩgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo, na tũgatũma ũtũiguĩre ũru. Nĩtũkũherana ma na nĩtũkwĩra nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, twamarika nĩtũkũigua kĩeha, mũrigo wa maũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, ithe witũ irwo nĩ tha mũno, tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, agĩtĩkĩra gũtũma atĩ hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenage na mĩthira ĩngĩ mĩerũ, ngetha rĩtwa rĩaku rĩtwo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ,
nawe nĩ nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe mareheraga mehia mao na ma na arĩa marekera kũrĩa mamĩhokete na ma nĩ megũkĩrwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũkirĩra na ningĩ aromũhereria mehia manyu mothe aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinya mũini ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ tuge ihoya rĩa kwĩnyihia tũtingĩetaũkire methani yakwa mĩigũrũ nĩ tha tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria twĩkũhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ twaguo nĩ kuo tũnyũmũhuro wa metha yaku no nĩwe nĩwe mwathani witũ we mũtugo waku na nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũmaga mathũirwo nĩ wega tũrĩe mũrũ wa mwende mũguo Jesu Kristo na tũnyue thakame yake nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia therio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambie thakame yake ĩ bata mũno ona ningĩ tũmaithuĩ tũrĩ thĩinĩ witũ o ta ũguo Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ na we hĩ nĩ mũrũ waku mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku nĩgetha akuĩre mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ wakĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ wakĩruta igongona rĩrĩa rĩthingu na rĩagĩrĩru na rĩrĩa rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ ithe witũ irwo nĩ tha twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ twĩũkĩndicire we wombire nacio nĩ mũgate o hamwe na ndibei nĩ ũndũ wa kũririkana kũnyarirwo gwake na gĩkuũ gĩake na nĩgetha tũgwate nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo woire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩra arutwo ake Kai mũrĩe ũũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũraheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai agĩkĩmania akĩmera atĩrĩ nyuanĩra inyuothe gĩkĩ na nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa itĩtwo nĩ ũndũ wa ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũrekerwo kwa mehia ĩkaga rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage amen. Gũka raini igĩrĩ hagĩe andũ megwĩka sanitizing hau erĩ tũgĩe na raini igĩrĩ Benson ko wapi hagĩe na andũ nĩgetha tũgĩe na raini igĩrĩ nĩgetha amwe magoka harĩ na acio angĩ magoka he Canon nĩgetha twĩkange na ihenya ũndeithie kwĩrira ũndeithie kwĩrira tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku
vya gũkumbũra tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku ngoro taya kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu watanye kwene kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkio ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ no thakame ĩna bata ĩyo
hamwe na kũgwatanĩra ngwatanĩro theru Mwathani twagũcokeria ngatho indo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku arĩ ngatho nene ya wĩra ũrutĩte mũtharaba-inĩ igũrũ rĩa mĩoyo itũ twahoya ũcitherie no ciamũre nĩ ũndũ wa wĩra waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũgwatene hamwe harĩa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ tũrĩa wĩkaga kũu igũrũ ũte ũmũthĩ cia ũtũigana na ũtwĩre mehia maitũ matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya rũgamai Jesu nĩ tũgũkũgoca Jesu Jesu ga tũrũmengaga Jesu thakame yaku ĩtheragia mehia ndakũgoca Mwathani naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo ũcio Mwathani witũ ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa mũrũ na kĩa roho mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ mũgĩtungata Ngai mũkĩmwakĩra kanitha wake kĩrogĩa na inyuĩ mũkĩigithia ũthamaki-inĩ wa matu-inĩ kĩrogĩa na inyuĩ thĩinĩ wa ciana cianyu na maũndũ manyu mothe kĩrogĩa na inyuĩ kiumia gĩkĩ gĩothe mũkĩmatha Ngai amũteithie mũinũkie ona mũkiumagara mũcoke na thayũ rĩu kinya tene ona tene Mwathani aroikara na inyuĩ roriai ngoro cianyu na igũrũ kũrĩ Mwathani Ngai aromũrathima na mũhe kiumia kĩega thank you thank you muno Ngai arokũrathima nawe na kũhe wega wake ona ũgĩtungata thĩinĩ wa diocese ũgĩteithia mũbishofu na ningĩ ona mũciĩ gwaku Ngai akũrathime na ũtware ngeithi citũ nĩ twakena gũtindani hamwe nawe thank you Ngai amũrathime tũkiumagara tũkĩinaga rwĩmbo andũ a mũthamaki inagai mũgĩthiĩ andũ a kagondo mũkĩriganĩrio nĩ mũtigakĩambe gũthiĩ nĩ mwĩrirwo mũtigwo mwĩtĩkĩre mũtigwo ndagĩka nyinyi andũ a mũthamaki inagai mũgĩthiĩ Amothamaki